Ona gũtuĩka rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a no rũgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga na rũtirĩ rũrakinyanĩra igana kwa igana, thirikari ya kaunti no ĩthiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara kĩondo rita ya gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wateithĩka. Ũmwe wa mũbango wa ũrigiti nĩ telemedicine, kũrĩa arwaru marigitagwo me kũrĩa marĩ, makaranĩria na ndagĩtarĩ na njĩra ya kũhũthĩra kompyuta na mĩtambo ya kĩrĩu. Mũbango ũyũ hamwe na ĩngĩ igucĩrĩirie maabitha ũgima wa mwĩrĩ kuma bũrũri wa Nigeria gĩtarũ-inĩ kĩa Niger kwambĩka icera rĩa mathomo ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a, na ndagĩtarĩ Usman Abdullahi Imam nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio. We have congratulated him and we have also asked him to continue because it is impacting on health. Some of the things he is doing now are long term, but in the end, when you look at the future of healthcare delivery for this county, is very bright because at the end of the day, there will be improvement in indices, and improvement in the overall health of the people. And so we realize that this will help us. So when we came, we primarily want to learn a few things about health. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ gavana Irũngũ Kang'ata no amatwarĩte ikinya gwa ikinya harĩ tabarĩra ingĩ thirikari ya kaunti ikinyanĩirie. They wanted to see our interventions in the health, particularly the medical insurance that we give to the poor, 40,000 households translating into about 160,000 individuals, the automation in health care, the telemedicine, the technologies, the dialysis systems such, and they might replicate that back in Nigeria, and we are happy. We also get new ideas from other places and countries and places. Nĩ icera rĩtanyĩtwo gũkorwo na umithio kũrĩ bũrũri wa Nigeria na bũrũri wa Kenya makĩria thirikari ya kaunti ya Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.